Mwakire mwega o haria hothe uratwamukira ni twaingira party iria ngwiraga ya guthie thibitari na muthe turathie thibitari na ndagitari Inyathio Kibe na umuthi ni uhoro wa atumia koguo nie ciuria mukuria nguciuria oria muguciuria na igucoke ni ndagitari tondu uthomeire nie ndiui mathina mau ni nyumu moe na ndora ni mwanjitie gutuma guku thini wa studio ndugetigire kuria kiuria tondu ni ndirerirwo gutiri kindu kiruo ta hindi ya airitu amwe mageragira kahinda kao ka mweri ati nginya ndangihota guthie wira angi matiota guthie thukuru angiona ni mabutagwo wira makero matiguthie thukuru no ni undu wa normal u ni undu natural ti undu wao kana mahitia mao ni undu maciaritwo naguo ndagitari reke nyambe ngugeithia uhoro waku ndi mwega muno uhoro wa metumi ni kwega ni kuhoreru riri ni ihinda ria mbura njega ni kurite biu na ndiu kana andu mamenyaga twitiri uria mwega volcanic soil na ni undu wa gitumi kiu ri irio iria tukuragia na riu turakuria na organic farming ni njega muno na ni nguria andu ametumi please tuthii na mbere kuhanda mirio tuthii na mbere kuhanda makorobia tuthii na mbere kuhanda indo iria ciothe ikuraga kuu gwitu na riu ri nyeki na thara nicio riu cash crop itu irakonivatu igatuika iria na iria riu ona ni turendia riu koguo riu Murang'a niguo bururi uria weraniirwo kirima-ini bururi uria utagaga ndwagaga iria ndwagaga uki ndwagaga nyama na nikuo nyumire rucini kabisa no kwina jamu muthe ndegwa andu magikaya ni kuru muno tondu ona ndageria kura nginya ndagera na guku rugongo na guku State House Road na gwitagwo Arboretum na gwothe Nairobi ni ndiwe nikikire iyurireki no Ngai ni mwega tondu nduwe ona kuona mitokeo miingi ni tumenyaga bururi naguo no mutongu athini matingihota kugura mitokeo miingi no ni wega thirikari nayo ikare giciragia uria kandi congest Nairobi geragia gwicia ni mathaa maigana mateagwo ni aruti a wira rucini ngona ni billions of shillings thank you muno umuthe undu ria turariria ni watumia tithio no tondu we ndagitari na aingia customer kana andora patients ara mokaga no atumia koguo maundu maya ni umoe ni koguo na dorio kiuria ni ndiui ni we gucokia ndiricokagia tabia twire endometriosis ni kinerehagwo ni ki endometriosis thini wa nyungu ya mutumia ya mwana ri haria mwana akomaga ciumia 40 ni itagwo womb kana uterus ri ni kinyungu kihiana ndigithu nikona ndio kana andu ni marakorereire ndigithu ikaritio upside down munua wa ndigithu karora na kuria guceke kukarora na thi kuria gutungu kwena iguru kukarora na iguru iyo niguo nyungu ya kuria mwana akomaga ikoragwo hiana uterus na ni uri twitaga womb na ni ho mwana aikaraga oguo ndoiga mieri kenda kana ithuĩ twendaga kuga na ciumia 40 plus or minus kiumia kimwe koguo na mutumia angikiria ri ndakamakage muno ona angigia kana mbere hanini ri ndakamake riu ingienda twariririe riri ni undu wa kiuria kiu kiorio na kuu mwana akomaga ri gukoragwo kuhana atia ni kamuto kahana atia kabebe shawl karia gakoragwo mwana riria ena kuu thiini ri ni gatu niho hetagwo nyama iyo niyo hetagwo endometrium ni kamukondoro kega muno kabebe shawl ke muoyo kabebe tugete riri gatauru kahuthu muno ke muoyo ge thiini wa mutumia na kuria thiini wa nyungu ya mutumia riu ri ya ihu ria mutumia na riu ri o mweri riri atari na ndari mutumia ni onaga kahinda gake ka mweri na kahinda gake ka mweri ni Ngai ukoragwo aitite thumu agaita thumu nigetha mwana uyu riria mutumia ari gwatia ndari mwana uyu one giako giakuria no toria mundu angithie kuhanda waru ambe aite thumu acoke acarie mocingi acoke enje mitaro uguo noguo Ngai ekaga koguo ri kuma thiku ya mbere ya mutumia thiku ya mbere ya kuona kahinda iyo niyo twitaga day 1 ageni akumoka muthenya ucio niguo day 1 tutaraga thiku 13 14 nyungu iyo ri kana kamuto karia ri gagaitirirwo thakame iraima kuru thakame no nayo mwiri-ini kuri rauma ciero kuri rauma guku githuri kuri rauma mutwe kuri rauma githuri kuri rauma thakame riu gucaria thakame giitagiririo kuu thakame noru muno ena minerals ena mavitamini ena mairio carbohydrate maingi muno ena
ina yetereire kiria gikuhandwo yetereire tota thumu ure wa kuhanda ki waru riu ri thakame yo no nginya gwatio nyitwo na nyitirire ingiigwo ni Ngai igiriro handu hatenderu ri ni kuma koguo ni kuri tukai ngai cia gutega toya mbica ya riri ya burana kana mbica ya tauro ni ukona riu marigirigi macio ma tauro uguo niguo nyungu ya mutumia na thiini ihana nigetha thakame no yike ikare hau yuke riu ihate tu marigirigi-ini maya ma tauro thakame yukage kahata marigirigi-ini ma tauro thiini wa endometrium kana na kuria thiini kwa nda ya mutumia riu guthiaga atiriri hau riu marigirigi-ini macio ri na ngai icio iranyita kana iratega thakame nigethe kario ni mwana ri ngai icio rimwe ni imunyukaga ni undu wa gitumi giki kana kiria kingi ikamunyuka ikani urona ni ta njuiri kamunyukai ni ta njuiri kamunyuka ni kindu kina ruo na ni kindu kiruo ruingi muno kana riri ni ukona riu rimwe ni andu ni marekira riri tariu atumia ni maragura riri magoti metagwo trench coat na ulala ulala ni kigoti kihiana kinyau kigoti gia kinyau ta imagine riri maguanyire macio ma kigoti kia kinyau ri kana burana yo ya kinyau manyau macio makemunyuka makamunyuka maria magirirwo ni gukorwo makinyita onoru wa mwana kiria mwana akaria manyau macio makamunyuka magathi makamera handu hangi na matitigaga gukura riu magakuraga handu hangi no mamunyuke mathi makure kuria ovary-ini no mamunyuke mathi makure na kuria fallopian tube ona ritwa makorerera mamunyukite magathi gukura mara-ini no mathie enihoya riu riria mamunyukite oguo ri mutumia ni aiguaga ruo ruingi muno more particularly kana muno makiria ri riria arona kahinda gake ka mweri angi ndirona nginya riu maigagirira riri ati cuba ya mai mahiunda hauda githina ni ruo na riu ino niyo message ira turenda kuhe andu na tukuhe andu maigana ona andikani mumenye mutumia angikana kwira ndiraturwo ni nda yake nda na wone ni enyogodania na kuhoe rutha please mwandikani he mutumia ucio rutha namba 2 arimu tariu arimu muiritu ni ukorwo ringi ni wa form 3 wa form 4 agie na endometriosis tondu ndiri age na ni nyingi muno ota gukora thiini wa atumia 100 ri atumia 20 ri ni magiaga na endometriosis endometriosis ni riria ngai iria inyitagirira thakame ya mweri ngai icio ingimunyuka ithi igakure handu hangi na ndanacikorerera nie wira-ini wakwa cimunyukite igathi igakura ikahumbika ovary completely ovary yo ikahumbirwo ni ngai icio ovary ikihumbirwo ni ngai icio ri mutumia ucio agatwana na iruo hindi ru nditirwo rutheri iruo ruingi muno ari kwiraga ruo haha hau uguo ndagitari ona hau wahutia kauga ona tika hau riu ruo rwa endometriosis rukoragwo rwi ruru muno na riu ri nake Ngai ekite oguo ni athondekeire riri riria mutumia ni tuge ndanakiona mundu kana hihi na dawa ekirite ndanohanda ndui thakame iria yakinyia thiku ya 14 ndinagia na wira ni ya notice atiriri gutire kindu kia handwo gutire kindu kia handwo irikugo ndina wira iraruta riu mutu tucoke haria he thumu ni ta thumu tuguitite nigetha tuhande waru mbeu ya waru yacoka yekate yaga riu ukahona marori uhakore ki uhakore thumu ucio ukiteaga riu ningi ugate kana ukahande handu hangi kana uige kau niko kahinda riu kau niko kahinda ka mweri na kahinda kau niko mwiri ucio wa mutumia riu ni maugaga cramps tondu riu ni mwiri uhiane tari kuhiha urahiha hari tauro urahiha nigetha kuhia tauro urute hakuhi ta nituke ngirathi ya thakame riu tuguitite thumu tuhande ki waru tuguitite thakame tuhande ki mwana na ni gwakinya hindi mwana ndanagiuka kana mutumia uyu ndanona na mundu kana ni na dawa yatuma itumbĩ rĩkue riu ni tuhihe
nĩ tũhihe rĩu koguo rĩ ona mũndũ ũtarĩ na endometriosis no arĩigua ruo no arĩigua ruo ĩyo nĩyo maugaga ruo rwa hĩndĩ ya kahinda ka mweri nigetha tũrĩkanie nawe twathi ciĩrĩa ciarĩ ciao rĩ ĩ nĩ ihonagwo endometriosis nĩ is a ihonagwo chronic condition ehota gũtũra na mũndũ na rĩu he kathĩna kamwe ndawa iria tũngĩhũthĩra gũthondeka endometriosis very unfortunately ndawa icio rĩ nĩ itũmaga mũtumia athathathate nĩ nyihanyihagia ũhoti wake wa kuohanda na rĩu aingĩ arĩa mokaga kũrĩ ithuĩ rĩ atwĩraga atĩrĩrĩ nĩ ndĩraturwo nĩ nda ya kĩanda mũno nĩ ndĩrona rĩu tuge ndariri nĩgetha rĩu tũnyitithanie na kĩũria gĩaku nĩ ndĩrona makoya kana clots makũmbũrũ ma thakame handũ ha kahinda nĩ ndĩraturwo nĩ nda ya kĩanda mũno na no ĩture mĩena yerĩ na no ĩture mwena ũmwe agacoka akoiga atĩrĩrĩ na ndĩraigua ona ta ingĩringĩka agacoka ona no atuĩke anemic ona rĩu ona nĩ aninire thakame ugacoka ũkaigua mũtumia ũyũ rĩ rĩrĩa mekuonana na mwendo wake rĩ nĩ araigua ruo dyspareunia ugacoka ũkaigua mũtumia ũyũ rĩu ena ma complication maingĩ ma nda ya kĩanda kahinda gake rĩ gatuĩka disrupted rĩu ndaramenya nĩ thakame ĩrĩkũ ĩroka ya endometriosis na nĩ thakame ĩrĩkũ ya kahinda ka mweri rĩngĩ na rĩngĩ rĩ ona aronete thakame kahinda nĩ tuge mweri 20 etereire hihi mweri ũcio gũka mweri 15 16 gũkũ gatagatĩ-inĩ rĩ kambĩrĩria kura thakame njirũ thakame ĩna kamũnungo gatarĩ kega rĩu ĩyo nĩyo endometriosis na endometriosis nĩ ĩgiaga atumia aingĩ mũno na nĩ ndĩratũmana kwĩ marĩgĩtarĩ please ũhoro wa gwĩciragia hĩndĩ ciothe no kũheane ndawa ya gũtigithia kura rĩ amba ũmenye ũratigithia kura tondũ thakame kumaga kũ ũratigithia clots ũtamenyete clots ikumaga kũ nĩ wega gwĩka either an MRI kana an ultrasound scan MRI kana ultrasound scan nĩcio ithimi iria tũthimaga nacio na no wega gwĩka ona kũmũthima kuma the cervix kũmũthima na thĩinĩ kĩga-inĩ gĩake gĩa ũciari akamũrĩkwo na thĩinĩ nĩgetha lining ĩrĩa ĩrorwo ta nĩtũcokio harĩa he example ya thumu ũthiĩ weherie rĩrĩ weherie thumu ũgĩka gĩcakũri ũguo rĩ gĩthece nĩ ũkũhararia gĩhararie na gũkũ thĩ gatarĩ kĩndũ kĩruo rũingĩ mũno rĩu koguo marĩgĩtarĩ ĩkai ultrasound scans na mwĩke MRI nĩgetha mũmenye mũtumia ũyũ ũroiga nĩ arona maita merĩ mweri-rĩ kweri nĩ kuona kana nĩ endometrial bleeding ĩrarehwo nĩ endometriosis. Thengiũ mũno ndagĩtarĩ rĩu kahinda gaka tondũ twĩna ndagĩka ingĩ 15 rĩ nika mwĩroreri atũrie kĩũria na ciũkĩte already nĩ makiri Njoroge njũrie ndagĩtarĩ nĩkĩ gĩtũmaga ndohanda rĩ ngagĩa na ruo ta ruo ũratarĩria nginyagia ngagĩa mwana ta rĩu thaa ici ndĩ mũritũ na ndĩna ruo rũnene mũno rĩu gũthiaga atĩrĩrĩ ndũĩ rĩu reke tũheane example ya rĩrĩ mũndũ ũyũ nĩ ta kĩndũ kĩgeni tondũ rĩu ndaĩ maũndũ maingĩ mũno nĩ ũramenya nĩ genetic code ya mũndũrũme ĩrakũrĩra thĩinĩ wa mũtumia rĩu rĩ rĩmwe na rĩmwe rĩ ona gũkĩrĩ ndũrĩ waigua atĩ ona kũrĩ rĩmwe na rĩmwe kodi ĩno ĩregaga gũthimana wega ũkaigua atĩ thakame yao rĩ nĩ ĩreganaga rĩu ona ĩngĩrega kũregana rĩ kĩndũ gĩkĩ kĩrakũra rĩ nĩ kĩrenda kũrejectwo hĩndĩ ciothe tũkoragwo twĩna hĩndĩ ciothe ona tũngĩkanerwo nĩ mũtumia mũritũ atĩ nĩ araigua ruo rũu kana nĩ arona nĩ ara sport kana nĩ arona gathakame hĩndĩ ena nda hĩndĩ ena nda tũ suspectaga immediately na tũmwĩkĩraga emergency tũkarora kana nĩ threatened miscarriage or threatened abortion rĩu koguo nĩ kũrĩ reaction ta ĩyo na mwana nĩ atũmaga onake mwana rĩ aragĩthaka na mũmenye ciana rĩ itiambagĩria gũthaka hĩndĩ ĩyo mũiguaga mwana ndambagĩrĩria gũthaka na mĩeri 5 hĩndĩ ĩyo atumia mamenyaga ona kana ga ciumia 3 nĩ gathakaga ni gatigire nyogodania kũu na ĩrĩa twĩtaga obstetric ultrasound scan rĩ nĩ gũkwĩra mwana rĩu nĩ gũcoma soti aracoma soti rĩu nĩ kwĩgarũra mwena ũyũ ũngĩ o ũrĩa muonaga twana tũgĩthaka kĩharo kwĩgaragaria kuoya magũrũ na igũrũ nĩguo gĩkaga kenda tareke njũria in reference na kĩrĩa kĩu kĩrĩa mwana ũyũ rĩ kana mũtumia ideally rĩ nĩagĩrĩire gũturwo ena nda nĩagĩrĩire kũigua ruo rũu ndagĩrĩirwo atangĩkorwo na kũu thĩinĩ nĩ tuge nĩ arĩagĩa na
na endometriosis kana hari ka condition kangĩ kahĩngĩcanagio nĩ ithuĩ getagwo endometritis rĩrĩa germs ithire ciakũra na kũu thĩinĩ kana rĩngĩ na rĩngĩ nĩ gũkoragwo mũtumia nyama ciake rĩ ũrĩa miumbire nĩ kana nĩ ũrĩ wa notice atĩ ona mũndũ ta rĩu ona ũguo hiana kana ũtoguo onaga Kamau hiana rĩ ũkona mũndũ nĩ agĩa gathukuru haha ona na kũu thĩinĩ gũkĩgĩa tũthukuru gũtirĩ handũ hatangĩgĩa gathukuru wahota kuona mũndũ nĩ arĩ pimples kana ona na kũu thĩinĩ nĩ kũgĩaga koguo rĩ endometrium nĩ kĩga very delicate kamũrengeti karĩa tugire nĩ kĩga very delicate hau mwana akomete agĩkorwo arĩ agĩa kamũrimũ ta rĩu chlamydia kana arĩ agĩa kagonorrhea na agĩcoka gakĩhonera no nĩ gatigire kirema egũtũra mũgiaga tareke ngũria atĩrĩ ndarigwa andũ makiuga atĩrĩrĩ no guo ti mũndũ akorwo na ruo rwa painful periods ikaigua ruo akerwo atĩrĩ na nĩ mũirĩtu mũnini irio kagĩa kana nĩ ũgathira ũcio nĩ mũhuhu kana nĩ ũndũ tuĩrĩtio gĩ science rĩmwe nĩ mũhuhu 90% yaguo nĩ mũhuhu nĩ kũrĩ rĩrĩ nĩ kũrĩ marĩgĩtarĩ mamwe na anake amwe maigua problem cia mũirĩtu rĩngĩ arĩ na interest ciake aigua mũirĩtu agĩcomplain ũndũ mũna arĩa akamwĩra ta ciara wone no ona atumia maciarĩte no magĩaga na endometriosis na spastic pain ĩyo rĩu gũturwo kũu na rĩrĩa mena period kana rĩrĩa kwa gĩtũmi gĩkĩ kana kĩrema no kwambĩrĩrie kũina na no kwambĩrĩrie ona no ire gũkũ gatagatĩ-inĩ rĩu haha ndatũmĩrwo kĩũria nĩ mũirĩtu mũnini tondũ ndamenya nĩ mũnina rĩrĩ na ũrĩa andĩkĩte language nĩ ĩkwĩraga inona gerĩa yanjagia na x no kona c hi doki tũgwĩte doki bora ndandĩka g tondũ ngandĩka g nĩ yanjagia ũkorwo rumĩtwo doki nĩ sawa hi doki sipatangi periods na time sex na kuna times na time ya sex huwa naumia tumbo sana kuna shida hapatangi ndonaga periods na time ya sex anaumia sana tumbo inauma kuna shida ndio kwaga gũkinyanĩria rĩ rĩu ũcio rĩ amenye atĩrĩrĩ kwaga period rĩ tũgwĩtaga amenorrhea no nginya hormone ciake ikorwo nĩ confused atĩrĩrĩ ngari ĩtathiaga rĩ no na wekĩra ngia ndĩraingĩra rĩ gũtikĩrĩ ngia ihateire thĩinĩ na periods no ta ngia cia ngari number 1 nĩ harĩa kĩambĩrĩria number 2 nginya ĩrĩthiĩ number 5 kana 6 akorwo nĩ yagũthiĩ biũ rĩu nacio period no gũihiana ena amenorrhea nĩ athiĩ athimwo rĩrĩ hormonal profile na nĩ kaũndũ kahũthũ ka mũthenya ũmwe athimwo hormone ciake ũrĩa ihiana arorwo rĩrĩ nyamũ ĩtagwo FSH ĩyo nĩ follicle stimulating hormone ĩrĩa ĩtũmaga oire ĩyo ĩngĩ nayo ĩtagwo estrogen no na ng'ombe nĩ irio na andũ egũthimwo thakame kũrutwo thakame akarorwo FSH follicle stimulating hormone akarorwo ĩyo ĩngĩ tũmĩtaga nĩ group ya hormone tũciĩtaga estrogens icio estrogen rĩ nĩcio itũmaga erirĩrie gũkorwo na mũndũrũme ndũkanecirie atumia matiĩriragĩria gũkorwo na mũrata kana gũkuhĩrĩrio kana gũsmuchwo meriragĩria mũno na nĩ estrogen ona ng'ombe ĩkĩanagio ũtukũ rĩrĩa cokeria ũyũ nake Josh ndetwo rĩu Josh rĩu nĩ andũ anini mara Josh niulizie doc niliona period mara 2 mwezi uliopita na ilikaa 2 weeks na ilikuwa ya kawaida sio period ya kawaida period ndĩagĩrĩirwo nĩ gũkĩria thikũ 7 ĩyo rĩu yakĩria thikũ 7 na aronire maita merĩ ĩyo tũmĩtaga hemorrhage nĩ kura ũroira ũgĩkana na period nĩ yakĩria thikũ 5 tiga gũcoka kũmĩta period na kigo period rĩ kaĩ kĩramĩna atĩ agithĩti ta ũrĩa primary school rĩ tũtiarĩ na period ya ndagĩka 45 period ĩyo ĩgathira geography ĩgathira tũgoka mathematics ndagĩka 45 period ĩyo ĩgatarĩ kĩo meaning ya kigo period koguo ĩngĩkana thiĩ ĩkĩrie kana yage mwarimũ agĩgĩtinda kĩrathi wa geography atinde kuo rĩ no ũthiĩ na mbere kũmĩta period so it's something periodical nĩ kĩndũ kĩrendwo gĩũke na nĩ gĩthimĩre mathaa beginning and an end nĩkĩoretwo period koguo ũcio nĩ athiĩ thibitarĩ mara moja haya nina mimba ya miezi 5 na nina bleed shida ni nini na siwezi fanya kazi asha ni atengere ultrasound scan mieri 5 acokia bleed ti wega tondũ nĩ kuonania atĩrĩrĩ kabitas harĩa karĩrĩ gwĩ kũndũ karagutha
kana ena problem nĩ athiĩ ultrasound scan ira agĩrĩirwo nĩ gũkorwo athimetwo ni hande yonagira maundu maingi muno ndagĩtarĩ tu ndona atiriri hi doc uyu mũciteithie I have a 10-month-old girl kairitu ka mĩeri 10 and I don't see her genitals growing as I have been seeing my sister's child who is 1 year 2 months old. Is she okay? 1 year 2 months old nĩ ambĩrĩirie kuona genitals haithuru rĩu rĩ hormone ĩrĩa twĩtire estrogen gĩkurubu kĩa hormones ciĩtagwo estrogen rĩ nĩcio irehage kairitu ka mĩeri 10 kana ka mĩeri 10 arona hatirĩ na kĩndũ nĩguo arauga nĩ akĩmũtware thibitarĩ hatirĩ na kĩndũ nguga nĩ kairitu ka mĩaka 10 nĩ mĩeri 10 nĩ athiĩ thibitarĩ ona tũmwana tũkĩaga kaindo ona irĩtu tũkĩonaga magĩciarwo matarĩ na indo ciao ciothe kĩndũ gĩtaroneka ona no ngĩgĩthiĩ gũthimana kũrĩa thĩinĩ ũkore nyamũ twĩtaga juvenile uterus kanini kararega gũkũra ũngĩona dalili ciana gũkũ nja kairĩtu gatirakũria tũthakia ndũgũ tũthetha ndũgũ na gacekwo nginya gacekwo homoni ciako na gacekwo na kũrĩa thĩinĩ kana ciĩga icio nĩ irakũra physically nĩ njũrĩ twathiĩ maũndũ maingĩ mũno no ngĩona kama guoka nĩoka ta twĩra atĩrĩrĩ mũndũ ena endometriosis thaa ici tarĩu kwĩ mũndũ ũratwĩra rĩu tarĩu aratwĩra akaigua ruo rĩ nĩega na watwĩra ndawa imwe nĩ icoka ikamũthũkia makĩria rĩ agĩrĩire gwĩka atĩa tũkĩrĩkia rĩu rĩ endometriosis kaingĩ rĩ tũmĩroraga tũkamba tũkarora ma hormones tũgacoka tũkamũhe ndawa cia ruo tũgacoka na ũngĩmũ balance hormones wega ũguo tarĩu arerwo angĩciara nĩ hormone iracario atĩrĩrĩ cingĩrane wega kana tũngĩmũthima tũkore ena endometriosis nĩ kũrĩ ndawa nĩ kũrĩ angĩkorwo kwanza kũdipendaga na kana nĩ agĩte twana twa kũigana kana ndagĩte twana tũgathura ndawa ĩrĩa ĩngĩthimana no kĩndũ kĩmwe kĩoma no nginya heo ndawa twĩtaga antispasmodics ndawa ciho na ona nĩ maciũĩ aingĩ ao nĩ maciũĩ Buscopan ingĩ na ona ingĩ tũra mũhuko Buscopan plus ya do ndi marĩtwa mene ndĩragweta ndigagĩgaithĩrĩrie Myospas ruo rũu rũkamba rũkamweherera mũno mũno nĩ rĩrĩ andĩkani menyai atumia ti kwĩyugithia wona akĩnyogodania athuri wona mũtumia akwĩra nĩ araturwo nĩ nda ya kĩanda kana wathi kũmwĩra ũndũ kana akwĩra thiĩ ũndeithĩrĩrie gũkima ngima he gĩtũmi na endometriosis is very very painful arimũ ũgĩkana na kairĩtu nĩ karegera gĩtanda-inĩ ũtanageta atĩ gathiĩ kĩrathi atĩ nĩ kũrega kararega kĩa hinya amborore na ũgatware thibitarĩ gatwarithie thibitarĩ na kiugo kĩrĩa ndauga nĩ rĩrĩ stage ya mbere nĩ pelvic ultrasound scan nĩ gekwo scan kamenyeke ihu rĩake na thĩinĩ rĩ rĩa mwana kwĩ mwana akomaga rĩ rĩhana atĩa mũtumia ũngĩkanona nĩ wona maita merĩ mweri tengera thibitarĩ thank you asanteni sana tutigikĩria hau tondũ mathaa nĩ heka ndagĩtarĩ Moses atwaragĩria na kanyamũ gaka no nĩ twakena mũno nĩ gũthomithia ũhoro wa endometriosis kĩndũ kĩngĩ tũrĩ thoma ũhoro wakĩo na ndona rĩ nĩ painful sex ni dyspareunia ĩtagwo dyspareunia ni kũigua rĩu ona hĩndĩ ciothe atindaga akĩigua ruo ona no ũthũkie mũciĩ thank you icio nĩ tũrĩarĩrĩria ndagĩtarĩ Kamau tũingatire nĩ Mose no nĩ wathikĩrĩria ũrĩa kũhana nĩ twanyita nĩkĩ ona nyuma na ciũria nyingĩ mũno kwendaga kũũria ndagĩtarĩ geithĩka ndageithĩka mũno bwana gavana 48 thank you mũno ĩkaimĩrĩ na nĩkenagio nĩwe by the way tondũ niĩ ndĩ wa hĩndĩ ĩyo ya nyĩmbo icio thengiũ ndirikanagia na SMS ngagũikĩria rũrĩa ũkwenda nĩ ndikaga ũguo ĩkaimĩrĩ atumia maũndũ maingĩ atĩa ũrĩa watarĩria nginya ndagĩtigĩra nĩo merĩtwo nĩ Ngai they are wonderfully and fearfully made ti inyuĩ twaingatwo kĩmũrĩ kĩrarĩrĩria ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ koguo ndũgaikare haraya na nĩnjũĩ nĩ mekũhutia ũhoro wa cindano ĩyo ya njanjo ĩratuĩka nĩ ĩrathecwo ciana nĩ mekũhutia maũndũ ta macio na mangĩ maingĩ mũno koguo ndũgaikare haraya kĩmũrĩ nĩ kĩranjĩrĩria thutha wa kahinda gatarĩ coho njĩtagwo Njoroge wa Gĩthĩnji na ririkana mũthenya wa Saturday kuma rũciũ nĩ kũrakũngũĩrwo Inooro TV nĩ ĩrakinyia mĩaka 4 we are 4 years old from Saturday mweri 26 nĩguo twakinyia mĩaka 4 no tũgĩciarĩrĩirwo view sasa rĩu tirĩrĩa tũtithie kĩhinganda tũtingĩanjia kwĩnyogodania gũkũ tũgĩtĩaga kwĩna view sasa nĩ twarĩkirie kuonga ni rĩu tũngĩtũmwo rĩu koguo view sasa nĩko kana gaitũ no nĩ tũramwĩtĩra birthday itũ ya Inooro kũrĩa kũndũ gwĩtwo Naivasha kĩrabu gĩtagwo Bubbles kwanjia rũciũ Friday na kana nĩ gakĩrĩ gũragĩrwo kayogati mũgoka na kaheo ka birthday kana kanyamũ tũgũkĩrĩa thengiũ mũno njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe na ũmũthĩ ndathoma maũndũ maingĩ mũno megiĩ atumia na
ni ndimwire atumia ndamuhe gitio na ndamuinameria maria mugeragira ni maritu. See you tomorrow. Asante vijana. Thank you very much.